Thutha wa mieri 5 ya gutwarwo thĩinĩ mathire, kambuni ya guthia cukari ya Mumias nĩ yambĩtie kwĩyũkĩrĩria na gũcokereria mĩhang'o yayo. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Mumias, thirikari nĩ ĩmateithĩtie kwĩrũgamia rĩngĩ. Mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ makĩamũkĩra mũigana wa shilingi milioni 500 kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta na munini wake. Hatujamaliza matatizo yetu yote, lakini tunaamini ya kwamba hivi karibuni kwa uwezo wa Mungu tutaweza kumaliza hiyo matatizo mengine ambayo iko ya urekebishaji ya machine na upandaji wa miwa. Kiganda gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũthĩa tani 8,000 cia igwa o mũthenya, no nginyagia rĩu arĩmi matirĩ marahota gũkinyia mũigana ũyũ, kuona atĩ aingĩ ao nĩ marakoretwo magarũrũkĩire ũrĩmi wa indo ingĩ. Tuna matatizo ya miwa. Tutawasiliana na wenzetu kutoka county government, umetuahidi wataweza tusaidiane nao kusaidia wakulima wetu ili waendelee kukuza miwa ya kutosha. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 yũkĩte, arũgamĩrĩri a kĩganda gĩkĩ mehokete nĩ gĩgũkorwo kĩrũgamia wega na kwararamia motungata mao mahote gũthondeka thitima, njohi o ũndũ ũmwe na maĩ ma kũnyua. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaura.